Welcome, Vice Chancellor. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa University wa Kenyatta Professor Paul Wainaina nĩ athiĩte rũtha rũraihu rwa kĩwĩra o rĩngĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ arutwo, Professor Wainaina oigĩte thutha wa mĩario na kanjũ ya University nĩ egũkorwo agĩthiĩ rũtha rwa o mwaka kwambĩrĩria ũmũthĩ Jumatatũ ya tarĩki 15 mweri wa 4 mwaka wa 2024. Professor Wainaina oigĩte atukanĩtie thikũ ciake iria iratigarĩte cia kũhurũka mwaka ũyũ na ũguo gũthiĩ rũtha rũrĩa atanaũmbũrĩra arutwo nĩ rwa thikũ cigana kana mĩeri ĩigana ona kana rĩrĩa agacokereria wĩra. Oigĩte ihinda-inĩ rĩrĩa egũkorwo rũtha, kanjũ ya University nĩ amũrĩte Professor Waceke Wanjohi kũihũria ithenya rĩake ta mũrũgamĩrĩri wa ihinda kwambĩrĩria ũmũthĩ. Hĩndĩ ũyũ Professor Wainaina hoete arutwo othe kũhe Professor Waceke Wanjohi ũnyitanĩri ũrĩa wothe arabatara akĩambĩrĩria wĩra ta mũrũgamĩrĩri wa ihinda na akĩambatĩria University nginya gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. For you to see me here alive is a miracle. Ũtungata na ũtongoria wa Professor Paul Wainaina ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga itiganĩte makĩria rĩrĩa arũgamirio wĩra mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka wa 2022 thutha wa kũregana taito ya University ĩrĩa thirikari yetagia nĩguo ĩgayanie mũgũnda wa KU na kũnengera honge itiganĩte icunjĩ cia mũgũnda ũcio. Professor Wainaina arũgamirio wĩra thutha wa President wa kana Uhuru Kenyatta kũmũthomera mũingĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũregana taito ĩyo kũrĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ rwarĩ rũgaĩrwo ĩka 30. Halafu wewe unaenda kuweka breaks hapo kwa sababu, lakini bado nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively. Waende, tutaenda nyumbani na wao. Kanzu said the land that KU has is already planned for. Professor Wainaina acokirio wĩra thutha wa mĩeri 3 thutha wa macira ma gũtetia kũrũgamio gwake na thirikari njerũ ya Kenya Kwanza kuoya ũtongoria. Mũnini wa President acokire kũmũhoya ũrekeri na akiuga mũgũnda wa KU ndũkũgayanio. Professor Wainaina and the Senate, on behalf of the government of the Republic of Kenya and the political leadership, we want to apologize to you and your family and the Kenyatta University fraternity for the humiliation that you are accorded for standing firm to refuse the land of Kenyatta University to be grabbed. Mĩeri na thutha wa mũnini wa President kuga mũgũnda wa KU ndũkũgayanio, President Ruto anĩrĩire KU nĩ ĩtĩkĩrĩte kũneana eka 30 kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. I am delighted by the decision to make available 30 acres, as has been mentioned, of unutilized land to the World Health Organization for the development of a regional health emergency hub and training center for Africa. Oho gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka University wa KU na thibitarĩ ũrĩa wakirwo nĩ University ũyũ, Professor Wainaina na arutwo wake makĩenda thibitarĩ ũcio ũcokio moko-inĩ ma University. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.